Niguo. Nega to uthikagiriria muno. Niguo. Na ni waragia maundu mega na ningenire muno ria amenyire tugukorwo nawe muthenya umuthi. Nawe muthikiriria na nie ndirigite no ninge ni twakicemania na ngakena muno ni kuheo ka opportunity ya gukorwo guku Kameme ni tumi ni mucii. Nduranetie na Kameme miaka yakwa yothe. Koguo no ngakena muno ndaigua ndirathi Kameme ngaigua ndi excited. Niguo. Reke tukorwo tukinyitanira na Reverend onake Kathy Kiuna kirio kuria gwake mucii na nigetha tukorwo tukiaraniria na ndereti ino ikorwo igithie na mbere o wega. Reverend kuhana tia rucini? Ni kwega muno. Nawe kuhana atia? Gutire na oru and you're very smart. Oh, thank you. Thank you. Karibu sana guku gwa Kameme TV. Ona wewe very smart, ni ndirakuona umete ta ngarambo. Thank you. No nyende ukorwo kireithia mwiroreri hihi umuririkanie ritwa riaku niki wikaga na hihi uratwariria kuma ku? Aha, niĩ njĩtagwo Reverend Kathy Kiuna na ngoragwo kuria Jubilee Christian Church de muhunjia hamwe na muthuri wakwa niwe bishop ngakimucokerera na niwe wanireizire ministry, niwe wandutire, niwe wanyonirie maundu ma kinya kihunjio ndio eno hote ona kuhunjia. Na ni hunjagirie kinya atumia, ni ngoragwo na ladies meeting etagwo Daughters of Zion. Na ni ngoragwo na kivindi getagwo Women Without Limits. De mutumia wa Bishop Alan Kiuna na de nyina wa ciana ithatu ngima. Niguo. Cirathimitwo ni Jehova. Niguo. Na de grandmother wa twana twiri. Niguo. Twega tuthaka muno tuhana showe. Wow. Niguo hau. Karibu sana. So asante. Karibu sana. Tugukorwo tukiriria ndereti Reverend na tugukorwo tukidahutia hindi yo githie na mbere na guthondekerwo mitambo. Tukwariria horo ona ihenya, twariria horo wa ciana citu na uria ithiete na mbere na kuohanda na tukicokereria micii-ini ni tukwariria uhoro wa atumia kwioya gukorwo makirutithania wira na athuri ao na kwaga guikara mucii. Na muno tugukorwo tukiaririria na tukira andu ni megukorwo magitwira hi kuri andu mauga nie ndingeigithia na muthuri wakwa tutingiruta wira na muthuri wakwa, ni ndatunyirwo ni muthuri wakwa, mutumia wakwa ni endirie indo citu. Ni maundu maria tugukorwo tukiaririria. Twambaririe nawe Madam Liz, twariririe uhoro wa ciana. Ni njui ukoragwo withiini wa ngoro yaku. Ciana ciaku iria wendete muno ciina nda ni igutwika aciari, niki giathire na mbere, no wahitirie? Ni horo wa ni njukagira ciana ngeciria horo wa youth in particular. So ndakire mwarimu wa high school, koguo ngoragwo ndutanitie nao kuma haria ria mari ma teenagers na maisha makwa mothe ngoragwo ngiciria uhoro wa andu anini na uria mena potential kiundu kiria kihithitwo mwe ngoro-ini ciao nigetha mahote gukia uplift. Na ngahoya Ngai muno ngauga no nyende mwana wothe ature athome arikie atari arambiriria kuhingicika ni maundu ma haria agunwo kurarorete handu haria andu magimaragira. Koguo uhoro ucio ndikuaga na hinya muno na uria ingiuga ni tondu nigetha muiritu oke stage ya college kana mwanake na bao akoragwo akiumite hara nursery school, akoragwo aumite kuria gitina-ini kuria mwana agiciaragirwo na areragirwo na kwiragwo atiriri njuguma njega ri yumaga ikuriro-ini. Nie ndirageria kwariria aciari muno makiria, especially young mothers, na ni nyendaga muno ndu tugicana young mothers twarie nigetha ndemere kaundu hi mateciriria kana maundu meciragia ati hihi ti mega makwaririo ciana. No ni ndimwira ati riu ri maundu mara ithu tuteragwo ri kana utangiagweteirwo kindu ri riu ciana we waga kumathomithia ri makona mwarimu mwe ungi wiho muge muno witagwo technology. Tondu ciana icio ina smartphone, ciina laptop, ciina cia onokorwo waku ndari wa murata waku ni ariri na marutagio maria tunini magikuonia ati ni katuni marona ati ni games marahura na tuthimu tuu no ni macoka magathi makaeducatwo ni twana twa tungi. Niguo uri gutie mundu utari muthomu muno na go believe gutie mundu wi mucii matuko utari wakinya kirathi akinya undu akuhota ku understand gathungu kanini. Niguo
na koguo kana kuma haria ge kanini kairitu wona kambiriria gukinya stage iri ho ukona ni gakinya miaka 11 na kambiriria kugia na tunyondo haha uguo wewe nyina gatana tuika exposed ni wagio ni ukorwo ugigathomithia gathomo kahuthu muno na kaingĩ ona nĩ ũkũhũthĩra ũkaĩraga atĩrĩrĩ nĩ kiugo private wambe karute kiugo private nĩ kuga atĩa kuga private nĩ kuga atĩrĩrĩ maũndũ marĩa maku we mwenyewe ona mami ndagĩrĩirwo nĩ kũmenya ona baba ndagĩrĩirwo nĩ kũmenya ona private nĩ maũndũ marĩa maku ũkamwĩthomithia understand private nĩgetha ũkĩmwĩra private parts nĩguo the private parts haria ũngĩaria nĩgetha ũhote o haria ũtakũmwĩra maũndũ maingĩ-rĩ ũmwĩrage atĩrĩrĩ tondu tuindo twaku tu private tu twaku ngoro-rĩ twagĩrĩirwo nĩ kũhutio nĩ mũndũ ũngĩ rĩu nĩ wĩka itu nĩhotaga gwĩthamba nĩ wĩke atĩa ndukareke ona your brother kana your father kana your uncle kana tuhĩ na kunja makũhutie private part private part yambagĩrĩria haha nĩwona haha ũguo ĩto nĩ ũkĩonia nĩ kanini ĩyo nĩ private yaku gũtirĩ mũndũ ũngĩ ona ũmwe agĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩkinya handũ harĩkũ ũgathiĩ ũmbatĩtie tũnyondo ũgathiĩ ũgathomeire ũka-instill that in her very nicely rĩu na nĩ ũkuona mwana ũcio nĩ agĩkũra-rĩ nĩ agũkora akĩona haya handũ handa nderirwo nĩ mami-rĩ nĩ hanenehire gũkũ kũngĩ-rĩ haya rĩu gũkũ ndingĩenda mũndũ ũngĩ makĩria tiga niĩ ingĩenda ahutie niho hau watu insistira ati ni ithuĩ twagĩrĩire gũkorwo tũkĩinstillĩra ciana iria ciĩ thĩ na hihi no ngorwo ngĩaranĩria na Reverend Kathy Kiuna akorwo agĩtwĩra atĩrĩrĩ koguo ciana citũ ikoretwo Reverend nĩ inyuĩ mũkoretwo mũkĩnyitĩrĩra tondũ kanitha yahingwo na thukuru ciahingwo ciana citũ tũronire ciagĩa mahu na nĩ tũkoretwo blame mũno arimũ hihi tũgwĩka atĩa tondũ up to now kanitha ndĩhingũrĩtwo biũ ciana kwanza citiretĩkĩrio tũgwĩka atĩa ta ciari Reverend Rĩu nĩguo by the way na nĩ njĩtĩkĩtie mũno atĩ Ngai atwĩria atĩrĩrĩ aciari ithuĩ nĩ ithuĩ twagĩrĩirwo nĩ kũ bring up ciana icio koguo rĩ itikuma kũrĩ arimũ na aciari ikagĩria ciana kũrĩ arimũ nĩguo magakorwo nao free gũthiĩ gwetha rĩu rĩ chance ĩno tũhetwo rĩ nĩ ya kũmenya ciana citũ tondu ciana citũ aciari aingĩ ona matiũĩ ciana ciao kĩrĩa maragerera nĩkĩ mendete nĩkĩ matendete na nĩ ndĩrakena nĩ ũcio ũrauga ũhoro wa kũmera ũhoro wa private parts na nĩ wega mũno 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 ta aciari tũnyitanĩre na ciana citũ na tũmere maũndũ ma life makoniĩ life tondu Bible nĩguo twĩraga atĩ twamatrain-rĩ ndagĩka ya mũico-rĩ matikora na ihinda rĩrĩ kwĩna maũndũ maya ma you know teen pregnancy na maũndũ matarĩ mega ona hanini-rĩ aciari tũikare thĩ na airĩtu na anake aitũ na tũmatare wega tũtakũhithĩrĩra tũtagweterera atĩ mathi marutwo kĩrathi-inĩ na tũmere mũndũ angĩgakũhutia kana angĩgakwĩra kĩndũ ũgateng'era ndũkakire na ndũkahithe tondũ nĩguo reke ngorwo ngĩũria thank you Reverend no ngorwo ngĩũria Liz Wanyoike nĩ akorwo agĩtwĩra nĩgetha tũkorwo tũkĩnyita mĩtambo ya Kathy no wagĩrĩire gũtrustwo nĩ mwana na nĩ tuonete it's very unfortunate nĩ njũĩ kũrĩ na kũrĩ maithe ega na kũrĩ na maanko ega no nĩ tuonete ciana ikĩrĩpwo nĩ maithe na ikĩrĩpwo nĩ maanko tũkwĩra ciana citũ ithe nĩ thũ yake kana wagĩrĩire kwĩra mwana atĩa o ũguo gũkoretwo gĩtũtarĩria Liz ingĩthiĩ na mbere na hau ngũrutĩtie kuga ũrĩa we mwenyewe nĩwe responsible ya kũmenya mwana waku agũkũra rwa mũthemba ũrĩkũ-rĩ rĩrĩa ũramwĩra ndũkareke mũndũ ũngĩ ndũramwĩra ũcio nĩ mũndũ mũũru ũramwĩra ona dedi ti mwega ithe ndatũgũragĩra tũindo rĩu nĩ wĩra mũkũruta atumia tondũ waga gwĩka ũguo nĩ kuona thĩna ũgakĩmwĩra kinya aniko ũngĩgoka gũkũ-rĩ
onake rĩ ũmenye onake ti mũru okĩte gũtũcerera no we rĩ private passport ciaku ikare ũkĩririkana ndakanahutie na angĩhutia rĩ ũmenye nĩ wauga mbu kana ũke ũnjĩre rĩu agĩthiĩ akĩnenehaga rĩ mũirĩtu ũcio rĩrĩa agatuĩka mũirĩtu wa na gũthiĩ na gũkũ nja nĩ akũmenya atĩrĩrĩ he danger ya gũkorwo ngĩ-expose private parts ciakwa kũrĩ ona mwanake ũyũ tũrathoma nake form 1 kana ũyũ tũrathoma nake tondũ no ũcoke ũthiĩ oroho o rĩu wona akinya rĩu hau ha teenage no ambĩrĩrie kũmwĩra ũhoro wa ũrĩa mũndũ akĩgĩaga nda nĩwanyita no mwĩre tondũ ngwĩrire atĩ we maũndũ marĩa wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩrega rĩ nĩ maũndũ macio ma kwĩrwo makũhenererio kũthenio na thwiti atĩ nĩgetha mũndũ oke ahutie private park na maũndũ make no mwĩre ona anake nao rĩ ona your brother aya angĩ nao nĩ marĩ private parties ciao icio ndũkende kuona ona ndũkanende ona kũhutia ona gĩkorwo hutie ndũkahutie kĩu no ũkorwo Ngai nĩ arona ona kĩrĩa ona Ngai ekũrĩa igũrũ nĩ arona tondũ no mwaka tũcoke tũingĩrie ũngai thĩinĩ wa maũndũ maya mothe tũreka we have to know God first. Yes. Tondũ na rĩo thire kwĩra mwana waku ũguo rĩ nwambire gũkorwo wamba wahoya mahoya mangĩ very special tondũ rĩu rĩ tũtikwenda mwana ũyũ atĩ ndarakinya mũtũrĩre wake mũico na rĩu matukũ maya gĩthomo no kĩo tũrahota kũgaĩra andũ mwana ũyũ nĩ arĩkie primary nĩ arĩkie high school nĩ arĩkie college na university atuĩke mũndũ mũgima rĩu nĩgetha amenye atĩrĩrĩ maũndũ macio mothe ona akimenya rĩu hĩndĩ ĩyo oĩ everything kwanja rĩu with the technology rĩ rĩu moĩ mathiaga makĩmenyaga na temptation ĩyo yake rĩ nĩ gũkorwo ũmwĩrĩte the repercussions ya gũkorwo ũgĩthiĩ mũno ũgĩka maũndũ maya mũno nĩ ũkũrwara mĩrimũ ũmĩrĩri wona private parts ciaku ũrĩa rĩu athiĩ arĩ teenager rĩ kana rĩu rĩrĩa matendaga kwĩrwo ndũĩ ma teenager they are very very difficult to talk to mereri ona tuĩka niĩ nĩ njĩtĩkĩtie atĩrĩrĩ atĩ niĩ kũhũrwo kũrĩa twahũragwo rĩ mami nĩ atũhũraga atũbacĩrĩire mũno oyaga kamũtĩ akagũtha haha my father nake ahũraga brothers ciakwa guoko nĩgetha kũmenya discipline ĩyo rĩ nĩ ĩteithagia tondũ niĩ ona ingĩathire ona ndĩ high school kana ingĩathi ririkanire mũndũ anjĩre kaũndũ mami ndamenya ndangĩendire ndonaga ta arona o harĩa ndikona ta arona no ũcio nĩ wandeithire mũno tondũ nĩ ngũigua ruo koguo no mũhaka ũrũmanĩre mwana kuma mũnini kinya all the way nĩgetha agĩthiĩ high school angĩcio nĩ arĩa mũirĩtu rĩ ũkahota kwaria nake openly nĩguo haya tũgĩcoka gwĩ kathi nĩgetha tũrĩkĩrĩrie ndereti ĩno ya ciana nĩgetha tũingĩre kũrĩ aciari na atumia ũrĩa mekwĩinua no nyende kũria kathi hihi rĩrĩa twareragwo gũtihana ta rĩu nĩ ũndũ wa internet maũndũ nĩ mokire magĩcenjia ithuĩ tuonaga baba aingĩra riko tũkeyoha cuka na tũkauma internet nĩ yokire ĩkĩgarũra maũndũ kathi Reverend na ciana itũraga ihaganĩte na maithe igakisana na maithe ma uncle na ma brother mũirĩtu mũnene ihũirie ena nyondo nene no kũhagithe na nĩ ndĩronire rũgano rũngĩ rwandĩkĩtwo atĩ brother mũirĩtu oire brother yake mũrwaru akĩmũiga gwake akĩrĩpu twana twake na arĩ mũrwaru mũkingo twana tũu twakuire mbere yake na arĩ o muoyo. How close ciana ciagĩrĩire kuhanĩrĩria how close should they be mena maithe mao na ma uncle mao thĩna ndũkoragwo na ciana thĩna ũkoragwo na mũndũ mũgĩ we ta ithe wa mwana rĩ ũngĩrĩria kũgarũra hakiri wĩcirie atĩ mwana ũyũ no ũkome nake ithe tiwe kĩongo kĩũru we nĩ we na kĩongo gĩthũku tondũ rĩrĩ mwana ũcio rĩ we ta ithe nĩ wagĩrĩirwo kũmũhagi na nĩ wagĩrĩirwo kũmwenda na nĩ wagĩrĩirwo niĩ na baba wahangagi baba wanyendete nakwĩre mĩaka 7 mĩhĩtũku na niĩ ngũrĩte na baba twendete mũno atũrugagĩra agatũtwara kũndũ twatindaga nake nginya weekend ndatũtigaga mũciĩ ndaga gũthiĩ na ithuĩ nginya mathiĩ handũ ona kũnyua matũtwaraga nao tũgaikara ithuĩ tũkĩnyuaga soda nao magahe hĩndĩ ĩyo
na ndenda kuga atiriri ati ni wega ni meciria ma andu macenjetie na andu magetekira caitani amaguthe na amahundire tondu ithe wa mwana ni agirwo ni kwenda mwana reke ngwire muiretu tariu muiretu wendetwo ni ithe ri muiretu ucio akuraga wega muno na muiretu ucio akuraga ena confidence muiretu ucio akuraga oe atiriri gutire mundu rume ungimuinainia ni undu ithe ri ni amuonetie wendo wa baba mundu rume thina uroka atiriri riu andu agima ta muthuri mugima icio ni ciana ciake na no ecirie meciria ma gukoma na mwana ta ucio ri ithe ndukuona we niwe uranithi gutwarwo mathari aroru tondu thina ti mwana thina ni mundu ucio mugima tondu tungiriri ati riu muciari akorwo ni ithe wa muiretu ndakamuhutie na ndakamwike undu uguo ti wega ona hanini tondu riu ningi watuma mwana ucio athie erane na arume angi haya so ithe wa mwana ndagirwo ni gukorwo andu ati nyita mwana wake na ona ndaronania interest ni uru muno mwana ucio akuraga insecure na insecurity ni tumaga mwana ucio wa mwiritu agatura acaragia mundu rume ungi mwenda koguo maundu magathuka una gukira gukira mbere no riu tuoka kwi mankuri na makazi ndi na acio ri mwana ni agirwo muno gutarwo na agirwo ni gutarwo ni aciari kwa atiriri nduga tondu anko acio na makazi ni mau na nio macokaga makarepu twana tu na mwana ni agirwo ni gukorwo ataritwo na eritwo ati unakorwo ni anko yaku ageria gukwira kiundu giki na giki na giki tengera kuri nie na unjire tondu uguo ti wega ni wamenya tondu riu manko andu agima ri ni mahotaga twist ciana tondu tutikariganirwo kwi na andu makoragwo riu na meciria mau ati una mwana agithaka hau meciria make ni uria anginyita mwana ucio na andu acio matikaga na ati riu mambiriria na matikaga magakorwo kuo forever so ithui ta aciari ni ithui twagirwo ni gu step into ire ciana ati ona angikorwo ni anko waku ona angikorwo ni murata wa muci uyu ni wagiriire muno ni gwika atia kwaga tondu riu ndwira mwana atie guthaka ndwira mwana aikare agatia ati yani enyitanirie u niguo ndakoneke wega ndwira mwana hips ni njuru tondu akiri nacio ndwira mwana nyondo ti njega tondu ni ciake na ni agirwo ni gukorwo nacio ndwe mwira atiriri atige kuoki uguo atige kuoki akeinainaga urake mwira uguo na ni mwiri wake riu ri eke ngwire thina ri thina ti ciana thina ni andu aya agima na ciana riu ciagirwo ni gutarwo uhoro wa andu aya agima niguo no nie njitikitie ati mwana na ithe magirwo ni gukorwo free tariu muthuri wakwa na tuiretu twakwa mendanite uria utari wona ona niwe wa matwarire first date meto teenagers tunini muno akamatwara first date kumonia atiriri o niguo date ithiaga niguo riri matigetikire gwika atia guthi kukuhenereria haya tugukorwo tugicokereria oikare hau na ni ugukorwo gitwira atiriri mwana agirire kwambiriria kugia na boyfriend wa ndugu tiga tutu tuhina tuiritu ona tuhina tuiritu magirire kwambiriria thaa cigana twambiririe nawe Liz tondu we ni ugikoragwo na teenagers na makoragwo na boyfriend in fact nio makoragwo na mabudesco nio mamagiraga na kuria barabara-ini magathie na guku uguo magathiaga na athuri aya metagwo ma sponsor mwana agirire kugia boyfriend aigana atia riu ngwambiriria nyambe njuge nyambe support uguo referend yuga uhoro wa andu acio mokaga riu guthukia acio turauga memenyererwo mundu wothe ukomaga na kana kanini mundu wothe wikaga mitugo iyo turaigua ikagwo mwambe mumenye ti kwenda gwake ena psychological problem iyo niyo number one thing ni mundu mumene muno oko ni ari mutimia ni amuthuire agathurwo ni andu othe riu ni mundu very insecure
koguo aretha handu atakuona resistance handu agukorwo ari on top no anyita akona gaka ari gatie na resistance reka ngera resistance ri gaka I can conquer this person koguo mwana mundu andu tacio hau niho makoragwo maumite na oguo auga ni horo ni mandu magio ni guthie gwikwo a lot of counseling na gutwarwo ambe thimo ni ndagitari proper oneke kiongo giake kihana atia tondu it is not normal mundu ni ari mutumia kwina andu agima na tumia angi angithi na kuu barabara akigirire koguo ucio ni thina wa meciria akoragwo naguo riu uhoro wakwa boyfriend girlfriend relationships ni ngurani no ukorwo wina mwana a boyfriend ti boyfriend a boyfriend mwanake muciaga mnake tumaundu ni mwaragia tumaundu take but for you mutikoga mwena ene shughuli cia tondu gugituikaga rira riu mambiria kwendana muno riu ni hara mambiria ku engage in sex kuri acio makoragwo ona matago platonic friendship ona no wendane na amani na ni muraruta wira ni mureka maundu mothe mara magirire gukorwo magikwa ni mundu at your status no sex is nowhere mwako mutari anywhere ni koguo uhoro wa kugia mwanagio ni kugia boyfriend ni atere ciana ici ci high school we have high schools girls only we have boys only koguo acio maikaragwo uguo ni matikoragwo makihotete ku interact muno na airitu gukira mari day school acio nao ni makoragwo makimenyanirite na anake acio ni makoragwo mamenya mekite uguo na kaingi ni onaga kwini gukorwo kwina danger o ciao gukorwo makiohanda ni tondu wa kwaga ku understand friendship tondu riria we umuiritu wi high school na ni urenda kugia na boyfriend na ni murakoma nayo ona mugikaga maundu ma mothe mukireheirwo ma dawa na kiri maundu ma magithukia mwiri waku riro gatua kwenda mutumia ri muthuri ri ana we mutumia urokenda kuhikia ri tondu ithe turi ciana cia tuiritu mambe menyo athuri matiumbitwo tora tumbitwo na athuri sex to them ri it is just sex in most cases I'm not saying for all men mutikahure I think ni all no, you know, kule bakome waterere. Sex is sacred. Most of them. No, most of them tondorere. Adoya ongebaturia from hare kihumo hare mobirore. Even in the Old Testament na Reverend ni dihujagia no ni nyendete Ngai muno na ndi mundu wendete Ngai na ni ndutaga wira wake. Kumoro hare kiambiriria ri sex for men was like impunity. Ni ukukoma na andu agia na tumia magana meri na acio ni mukithomaga Bible. No mutumia gutiri ndure waigua mutumia urero ni ahikitio ni athuri eri kana na aria moneka ni marathie na njari ni mahuragwo na mahiga magakua. Koguo ri kiundu kiu kiri oroho up to today. Koguo ri every man is a danger to you. Modo a danger at the wrong time. Dirwa ni danger as a friend. Ni oyo no korwo kimenya ona muraritate. Muraikate. Koguo kugia boyfriend ri. Mwithukuru ri. Oko ni during the holidays ri. No ni I don't mind gukorwo wina boy friends. Andu mura interact na ukamenya nigetha mugerie guthoma. A college ri kuria ni ngoragwo Nibs College. Yes. Ni moira ndimeraga. Yes. Ndimeraga ni ndikumwira mutikaine dashi. Muthie kanitha muthie kanitha kesha mwike maundu macio mothe interact na andu aya mukorwo mukimenya mundu uyu tondu ndauma haha ngakorwo ngietha uhikire kihiko ri ni mundu wa muthemba uriku matuirie menya ingi ndukamenya ro umwe no umenye mwiri waku wona wambiriria gukorwo ukiagana na anake aya no marathie makiandikaga kabuku-ini nie njitagwo Jeni. In fact macoka magetha mundu uri utari muhuthire na nio mahuthirire macio mahuthire maigagwo kandu niguo riu gukirwo makijitanaga na makahikania na no wega no na makorwo mena mitugo ona no umenye you can see a couple working together. Yes. Okay. Reke tukorwo tugithi gwikathi nigetha atwire straightforward. Mwana agirire gukorwo introduce boyfriend kana girlfriend kuri we akamurehia munyitite mucii gwaku ri na ndagire gukorwo ekirathi kiriku. Oh God, kwina gathira ndu giritio gukorwo na arata
but matari na maundu maingi no ate kunyita bore haya tukorwo tukinyitanira kwina gathina ka mitambo tukacunga muhira reke tukorwo tugicokereria kwi Madam Liz na nigetha thie na mbere na gututariria Madam nigetha twanyitanira na kathini gukorwo gitucokeria kiuria kiu nire mwana agirire kunyita tondu internet ino ina maundu maingi mara confuse yo maka confuse yo maka confuse yo nire mwana agirire kurehe mundu akakwira ni agirire in fact ni agirire gukurehera mundu akwira o ni boyfriend wa relationship mwiritu no acere mwanake no acere kwanyu ko depend na family ni njirikanaga my late husband eraga ajeraga atiriri nie mwanake ukandehera mwiritu haha kana mwiritu kandehera mwanake oke na mburi rumirire abe arehe mburi oke na njero mburi hari anja ira ndarehe ya kubuku your daughter yes tondu ungitua mariukaga aige kinya nawe ukaboeka tondu riu mariukaga magoka noyo koguo ri by combo family friends there is no problem if you are family friends na ko ni mwanake muthomaga nake college na ni mukore ni na relationship ndukamutware mucii oko ni muramba ni mwikaga mitugo yo ri abotigane no horo cio tondu nuka tariu ni my daughter ni akenenehire angiandeheire mwanake riu na nyone mena ka relationship uguo ri acoke ningi acoke andeherie ongiri tondu ndadecidete riu haha marathio through kibesi kiu it is not right ati agakurehera uyu agakurehera uyu wewe muiritu urathikiriria ri unless is a family friend riguo ujoke angugite ri no ko ni mundu wa college nake warehe aciari kuma warehe mwanake mugeni na ni ukinyetie miaka 18 ambagiria gwika mathabu na kabiria kumaka koguo tigai gutuhahuraga kaingi no uyu ndagwo Njoroge ni tweka kiria giki na uyu etagwo Mwangi uyu etagwo Tieno ekurehera ururugima riu akurehe ingi muno no ni wega so kaba mehithete ona kuu uhoro wa choose mundu permanent ri ndwagire ni gwikirwo high school college ni ndimeraga menya nai wetarora imundu ici ciothe ukamenya uria mahana tondu uria ara behave guku no gwa ka behave atuika muthuri waku there is that likelihood niguo ni tugukorwo tukinyitanira na kathini ndona ni acokereria na ni gukorwo githii na mbere na gukorwo gitwira na hi no gukorwo ngimu prepare psychologically kiuria kiria gukorwo ngiuria next gia kumenya atiriri mundu agirire there is one thing andu matatu tathomithirio dating kuri ciana citu meciragia ni uhiki na dating meciragia riu ni wahika riu wewe muthuri waku ona ndumui tondu meciragia dating ni guthi kwambiriria kuonana kimwiri wagirire ku date kahinda kaigana atia na wagirire gukorwo ukiona andu igana ogwo watwira nigetha ucagure in between these men kana athuri aya no fit wagirire gwika atia na hihi ri wagirire kwebutia meciria mau ma gukorwo giciria ati dating ni kuhika tugathi hara turathi na mbere na kunyitanira na Lizo Wanyoike na Reverend Kathy Kiuna tugithi na mbere na kudiscuss uhoro wa ciana citu na ndugu no nguririkani uhoro wa Maridadi Motors mehani undu waku urenda gukorwo kiigithia hihi we wina mbeca waritaire wina mbeca toi kuri ugucitwara hihi we wina mbeca na nduramenya uguthie guciumbika hanigetha ikorwo igikura kana igiciara Maridadi Motors mokite hani undu waku we gukwira atiriri ni mendagia na makagura ngari magakunengera baita kiri ugwika ni riri oguthie ucagure ngari ya mbeca ciaku magakwira wamirehe tukamiendia mbeca ici na baita yaku ni ici magagwikirira bengi muno ni ndirenda kwariria mundu wothe ona ki urenda gukorwo ukiimport ngari yaku na nduyu kwambiriria kutondu turia ni maingihire muno makiria Maridadi Motors mari na daraja ciothe cia kuingiria ngari marakwira urihe 50% wanyita ngari yaku kana yakinya Mumbatha ukariha 50% na muno ni marenda kwariria aigithia othe a Maridadi Motors mamere ni marahamire haria wabici ciao riu mari haha Kiambu Road opposite Total Petrol Station we urenda gukorwo kiaraniria na Maridadi Motors mahurire thimu namba tutiga kundora uguo nduwe na beno na Ngai ni egukurathima na ngari
Ni nini wewe? 0798 0001111. Maridadi Motors. Trust the process. Ndugathie haraya ni turacokereria na nigetha turikirerie ndereti ino ya ciana citu na ndugu na uria mohete nda na nigetha tumenye atiriri ni hatugucokereria rui mukaro njitagwo ngicua Kariuki kuma kaunti ya Nyandarua ni ngwendete muno makiria na no tugutonga in Jesus name. Coronavirus COVID-19 is a respiratory virus spreading across the world. The infection is spread from droplets of coughing and sneezing of an infected person, touching or shaking hands or being in contact with contaminated surfaces or objects with the virus. The signs and symptoms are fever, coughing, headache, body ache, difficulty in breathing. The disease can be prevented by regularly washing hands with soap and running water. Avoid close contact with people who have flu-like symptoms. Avoid handshake, hugs, and kissing. Also,